Eciria o rĩrĩ o rĩmwe agatamũka. Ĩĩ. Rĩu we wa Naivasha waiga atĩ nĩ ũrerirwo nĩ ũkũragwo hwaĩ na wakĩigua werwo amba wambe umagare hanini, atĩ tiga kuga atĩ andũ mekuga atĩa. Ĩĩ, ona woragwo andũ no makoiga. Kĩũra nĩ kĩambe kĩrũge maĩ mahũa rĩ gĩcoke gĩcoke, kana okorwo matigũkĩhũa rĩ gĩthiĩ biũ na no kĩone handũ hangĩ gĩikare kĩũra gĩkĩ. Rekei ndĩmwĩre, mũciari wa mũndũ nĩwe ũtigagwo na maithori. Nĩguo. Tiga nĩguo no ngari tũraria ũhoro ũcio. Mũciari wa mũndũ nĩwe ũtigagwo na maithori. Ũtanamba kwĩgera ngero kana kũgera mũndũ ngero, amba wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, aciari ao rĩ megũtigwo mahana atĩa? Ciana ici cigũtigwo ikiuga atĩa? Kaba wĩke ũguo ĩ, umagara kinya merĩ. Ĩ ndiũĩ kana nĩ mũĩ, nĩ gũkorwo handũ ũrakuo wana ũcoke ũthiĩ ũkũngũĩrwo handũ mũno. Nyendaga kũheana rĩmwe example nayo nĩ ngari. Githĩ ti sawa? Tondũ wĩ my sister. Rĩu ũrĩa wakuagwo atĩ gũkua wana thaa ici. Rĩu tũkuona thaa ici, rĩu twathire na tũgĩka kĩũndũ gĩa bata mũno. Na tũkĩruta kanya mbere kũrĩa nĩ waracerio kwa mbere, kwa mbere. Aca. Koguo ngugaga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩaga kuona value yaku, tigana nake. Thiĩ, go where you are celebrated. Ndĩrenda kwarĩria ũcio tondũ hihi tokorwo nĩ tũkũmũteithia. Na we ũkoretwo ũkĩreceive nyamũ ta icio, amba wambe umagare hanini, wahora nĩ ũrĩcoka. Rĩu rĩ, ndĩrenda warĩrie maitũ, warĩrie ciana ciaku, ciana cia ciana ciaku. Na warĩrie mwarĩguo wa mbũi. Githĩ tiguo? Arĩria wa mbũi, ũmwĩre wĩ gwa Kameme. Ũcoke warĩrie Karĩmi, Waithĩra na Mũgendi, arĩa maciarĩtwo nĩ Njerũ na Wambũi. A kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩ? Soko Mjinga. Soko Mjinga. Mbere. Mbere. All right, man. Rora kamera ĩrĩa. Niĩ nĩ niĩ Alice Waithĩra, kĩmotho kuma engineer. Ndĩrarĩria na amu wa mbũi o kũrĩa arĩ. Mwĩre o kũrĩa ũrĩ. O kũrĩa ũrĩ. Ndĩ gwa Kameme njũkĩte gũgũcaria nĩ tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ tũranĩtwo na tũtikoretwo twĩ hamwe nawe. Kũrĩa watigire ciana ciaku Karĩmi na Waithĩra na Mũgendi, ndiũĩ kũrĩa ũrĩa matũraga, ona o harĩa marĩ manjigue, ona moke gũkũ gwa Kameme macarie ũrĩa mangĩũka, methe cũcũ wao, methe cũcũ wao, tondũ Ngai nĩ andũrĩtie muoyo nĩgetha tũkorane na inyuĩ o harĩa mũrĩ. Ndamũthaitha mũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndĩmwetereire na nĩ tũikaraga tũmwĩcirĩtie, no nĩ tũrigagwo nĩ ũrĩa tũngĩhota gũka na kũu kwanyu. Ngai amũrathime mũngĩciria ũhoro wa gũka na gũkũ, na no tũkamwamũkĩra o ũrĩa mũtariĩ. Thank you. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Ĩyo ndeto ĩkĩrĩ thiru rĩu. Kĩa ngũhe gacibũ maitũ. Amen. Rĩu rĩ, nĩwona maithori macio maraima ma ruo? Akĩrĩ mangĩ mariuma ma gĩkeno. Nĩguo. Na tiguo maitũ? Ĩĩ. Na no ngari nĩ ũkũhe maitũ rĩrĩ. Nĩ ũtigĩtie kĩrĩa? Mask. Nĩ ũtigĩtie? No, No mũhe maitũ no, nĩ ũkũheo kangĩ ona uge uma Nairobi, githĩ tiguo? Nĩguo. Ĩni. Haya, rĩu maitũ rĩ. Tũrĩ kũrehera Karĩmi, Waithĩra, Mũgendi, ona Naomi wa Mbũi. Nĩngĩkena Na rĩngĩ na mũno. Naomi wa Mbũi ndĩrona ta yahikĩte. Kũndũ kũngĩ, na akagĩa twana tũngĩ. Rĩu ona korwo no Ndĩrona nĩ kũhika. hega. Ona korwo no kũhika ahikire rĩ. Ndĩrona nĩ hega. Na moke rĩ. Ndĩrona rĩu Nĩ wega. no hagĩre. Mũndũ amenye mũndũ ehana. Akĩrĩ guo. Haya, ndĩrenda rĩu woni ũrĩa kuma nĩ njenga. Na niĩ rĩu thiĩ na mbere na mohoro maya mangĩ. Thank you. No ngari ngwĩciria nĩ ũkũndehera andũ acio angĩ. Gũtirĩ kĩndũ ndona mũndũ gwĩtwo. Haya. Ndĩrenda andũ aya moime rĩu, no moime, no mume, no ngari, no ngari rĩu ũkũndehera kairĩtu ngwenda ũndehere kana ũndehere kairĩtu twarangie nako. Twarangie na kairĩtu. Twĩke ũguo ĩ, twarangie na kairĩtu kana twarangie na mũtumia? Twarangie na kairĩtu. Ndehera kairĩtu. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, na ndetia he kairĩtu ndetia nĩguo twambe, tũrĩ twarangie tũcoke tũmenye nĩ atĩa. Alright. Tuthiĩte oro wega gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. Very right. Andũ aya mareĩta West Hill mena broti, West Hill Shelters. Ndakwĩra mena broti na nĩ mũigana wa 50 by 100 kũrĩa Juja Farm athi 399,000 kũndũ kwega biũ. Tahũra namba ĩno 0727 200 100, 0727 200 100. Alright. Aya nĩ nderwo kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtambo nĩ yacoka. Please nyarĩ nitumie namba ya huyo wakili wa Janjo. Ndagĩ rĩu rĩ ĩyo nĩ namba. Alright. Mũndũ gwĩtwo wa Mĩrĩ, thank you mũno, asanti sana nĩ tondũ wa message yaku. He mũthenya wa Saturday nĩ twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Berere, na Berere no akĩiguire rũgano rwake, na Berere anko wake ũrĩa arĩ nĩ wa 19 wa 19 k 08 19 1928, 1918, 1918. Mama wa Berere eho na nĩ mũndũ very strong, na no eyũmĩtie mama wa Berere na agakorwo eho. Niĩ kĩndũ kĩrĩa makirie nĩ memory yake atĩ nĩ shabiki tũriũ nĩ wa timu ĩrĩkũ? Nĩ wa Man U. Ũguo nĩ kuonania nĩ mũndũ ũkoretwo ena gĩtaranio kĩega, kwĩhoka Ngai, ũgakorwo nginya memory yake ĩ sawa, na twaiguire na mĩaka 1k something, 103 years, na nĩ mũndũ wĩ sawa, na thimũ nĩ tũgũkĩhota nginya tũgakĩaria nayo wega, na kũgĩkorwo mũbira ũcio gũthira thaa 9 cia ũtukũ, egũikara nginya thaa 9 cia ũtukũ. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ciama iria Ngai athia na mbere na kũringa thĩinĩ wa Njanjo. Rĩu nĩ twarĩ na mũirĩtu twarĩ nake haha mũthenya wa Saturday, na nĩ aigĩte nĩ ekwenda gũthoma, na nĩkĩo ndamũrehe haha, na akiuga na he mũndũ ũmwe werutĩire agĩkĩneana mbeca. Mbeca ndĩ nacio. O wĩ mwega? Kwega biũ. Ũhoro waku? Ti mũru. Nĩ kĩratũma message nyamũ ĩyo yaku ĩrege kũiguĩkana, ĩno microphone nĩguo mũikũrũkĩrie hani hani one nawe kuhĩrĩria o ũguo. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ah, nĩ rĩu no aiguĩkana. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Felista Waithera. Felista Waithera. Felista Waithera kuma kũ? Kuma Kĩrĩainĩ, Mũrang'a. Mũthuri, wĩ mwega? Wega mũno. Nĩ ũrehire Waithera rĩngĩ. Ndĩmũrehire Ndakwĩrĩ rĩngĩ. ndũkanogage, ũgoka. Ndingĩnoga. Ũgoka, ũyũ nĩ wĩra mwaheirwo nĩ Ngai. Nĩma. Githĩ tiguo? Nĩguo. Mũirĩtu ũmwe amuonire kana aukire atĩa kwanyu? Aumire children home agĩũka mũciĩ. Children's home? Ĩ. Ĩ. Okire na mĩaka igana kana nĩ rĩ? Arokire arĩ mũgima o ũguo. Children's home. Na mwaka ũmwe kumĩũka gwakwa. Ena mwaka? Mwaka ũmwe. Mwaka ũmwe. Ĩ. Wakora Waithera? Yes. Children's home wakoragwo ĩrĩkũ? Hawaimani Children's Home. Hawaimani. Hawaimani. Children's home ĩkoragwo kũ? Ĩkoragwo Kĩrĩainĩ. Kũu no wagũtwarire? Ndatwarirwo nĩ thirikari. Nĩ thirikari. Na rĩu rĩ, kũu nĩkuo ũkoretwo ũgĩthoma, ũgĩthomera children's home? Ndathomeire Kĩrĩainĩ Mixed. Ndori atĩ nĩo makoretwo magĩgũthomithia? Mm. Na rĩu wĩ ũĩ ndũrĩ andũ anyu? Na ta njĩra watwarirwo nũ kũu? He karũgano waheire nako ndĩrenda kũnyita wega. Ah, rĩu hĩndĩ ĩrĩa guka witũ augire nĩ Ya tũcoke harĩa mwarĩ na mamu wanyu. Twarĩ na mamu witũ. Rĩu ĩ, niĩ ndiũĩ baba witũ kuma ndĩ mũnini. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa njigire hau thĩ akĩnjĩra njĩtane ithe wa Njeri ĩ, rĩu ũcio nĩwe ndeciria nĩwe baba witũ. Ah, mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩthiĩ tũgĩetha Ithe wa Njeri nĩ ekuma? Na makĩnyita na ngĩkoma kuo. The next day tũgĩthiĩ tũgacaria mamu witũ. Ehe, tũkĩmũcaria tũkĩmwaga. Thikũ cia mbere, cia kerĩ, ya gatatũ. Rĩu magĩbanga na guka witũ atĩ mandware mũgeni kũndogota ndogota. Rĩu hau nĩho thirikari manjoire makĩndwara juvenile, arabu makĩndwara Hawaimani. Na we no wahotire kũheana karũgano kau gwĩ thirikari? Aca rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini. No nĩ ũraigua. No nĩ ũraigua ũrĩa maroiga. No ũkaigua hau moiga ai anga nĩ mahenania. Githĩ tiguo? No ũgĩkirĩra ki. Ũgĩtwarwo igoti-inĩ juvenile. Ũgĩcoka ũgĩtwarwo Hawaimani. Kũu rĩu ũgĩgĩikara. No nĩ ũririkanaga atĩ nĩ warĩ na mami? Nĩ ndirikanaga. Na hĩndĩ ĩyo warĩ na mĩaka igana? Mĩaka 5 6 hau ũguo. Mamu wanyu rĩ etagwo ũ? Karo Njeri. Karo Njeri. Koguo warĩ o mũndũ mũgĩ. Ngai nĩ agũteithĩtie ũkagĩa na memory. Nĩ tiguo? Mamu wanyu Karo Njeri nĩ arĩ na kana? Kangĩ? Arĩ na twana tũngĩ twĩrĩ. Rĩu twetagwo atĩa? Karĩ na Wanjikũ na Grace Waigwe. Na Grace Waigwe. Waigwe. Rĩu rĩ no warĩ mũkũrũ? Nĩ ndarĩ mũkũrũ. Na rĩu aya rĩ Grace Waigwe na Wanjikũ mwamatigĩte kũ hĩndĩ ĩyo? Marĩ anini koguo ũmwe akuĩtwo ũcio ũngĩ akanyitwo na guoko. Nawe bado no ũretwara? Nawe no ndĩretwara. Wĩciragia nĩkĩ we gĩatũmire we nĩwe watigirwo hau aya angĩ magĩtigwo? Nĩ rĩu ndeciririe atĩ nĩ rĩu rĩmwe ndigagwo atĩrĩ kana thĩ iria akĩrekagia mũndũ gwĩ baba wao. O stage ya mũndũ o mũndũ o mũndũ. Ũgacukĩra stage yanyu we kũu itha wa Njeri ũguo ũguo ũguo. Nĩguo ndĩmwe ndĩciragia no ndikoragwo sure. Rĩu ũtũrĩte ũkũrĩire moko-inĩ ma Children's Home. Rĩu nĩ amokaga gũkuona kũu? Gũtirĩ. Ũtũrĩte ũguo? Ũguo. Na rĩu wanjĩrire ũngĩenda kuona ũ? Kũmenya ũ? Ũrĩa wothe angĩenda kwĩyumĩria othe no nyende kũmenya. Ndĩrenda kũmenya, ndĩrenda kũria nĩ ũmicaga mũno? Kenga sifu. Njĩra tu. No nyende kuona. No nyende kuona mami witũ mũno. No thĩinĩ waku nĩ ũkoragwo wĩna maturo? Nĩ ũkoragwo wĩna maturo? Ũkoragwo ũnyitĩire mwaki. Njĩra ndũkahithe. Baba witũ. Baba wanyu. Na ũngĩ? Na guka witũ. Nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Nĩ ũndũ wa kũndega ndĩ wao. Acio nĩo ũkoragwo ũnyitĩire mwaki? He ũngĩ? Acio nĩo mũno mũno. Mũno mũno. Rĩu rĩ, niĩ ingĩenda ũhone ngoro na kai korĩrire atĩa? Nĩ njũĩ mũrakaru mũno na nĩ njũĩ maturo macio nĩ ũndũ wa gũthiĩ makahenania nĩ mũndũ mona bara. No ndĩrenda ũhone. Na healing yũkaga na forgive, wamba wa forgive, wohera. Nĩ ũrona ta ũngĩhota? Okay. Mũirĩtu ũcio reke ambe oime hanini. Nũngari nĩ ũgũcoka ũndehere guest acio angĩ. Njenga ĩka ũguo ĩ mume na nũngari ĩ nĩguo mũbangane ĩ nĩguo we Njenga wambe ũtigwo na Waithĩra hanini ĩ nĩ mũkuma hanini njoke basi. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. He gũkũ gĩtũngũrũ kĩrũrire rĩu gũkũ nĩ nakũ botige. He alright. Mũirĩtu ũcio ruo rũrĩa ena ruo no rũtuthũre nyũmba ĩno. Aya, reke ambe athiĩ arĩe mũri hanini nĩ tũgũgĩcokereria. Rĩu rĩ, hanini reke ndĩyũmĩre. No ngugaga atĩrĩrĩ, ngugaga atĩa? We Ngũgĩ ngugaga atĩa wa Ngũgĩ? Kana ona nyambe nyume gũtirĩ ndingĩkiuma ona kwahiũha. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ke tũthiĩ tũgĩe na commercial break. Niĩ ndĩna mbeca ciaku ciringi 300,000 na nĩwe ndĩrenda kũnengera mũrĩ andũ atatũ thaa ici. He alright, ndenda wĩingĩre thĩinĩ wa Mpesa paybill number 499978 499978. Ndĩrenda rĩu woe kamweke gaka ũgerie ũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku, thiĩ thĩinĩ ha Mpesa harĩa, tũthiĩ hamwe nawe rĩu twĩke maũndũ maya nĩguo nani kĩongo gĩakwa gĩkorwo gĩacoka wega. Na tũthiĩ harĩa ha paybill number 499978, account name andĩka rĩtwa, ũkwandĩka rĩtwa Kameme ano wandĩke K, ũcoke harĩa ha amount wĩkĩre 100 wone ũrĩa hegũka. Ũgũcokerio message yandĩkĩtwo Vendors Limited na rĩrĩa ndĩroka kũnengera ciringi 300,000 rĩu andũ atatũ. Alright, tũthiĩ na mbere na ndĩrenda na ihenya na ihenya wĩhĩke nayo nayo ndĩrenda rĩu thaa ici. Alright, twĩna andũ anana na nĩwe twetereire twambe tũcamithie wa mbere onake aigue ũrĩa gũikaire. Ephantus Njogu Mwaniki, Ephantus Njogu Mwaniki, kana nĩekũigua wega ũyũ. Ngai mwathani, mũthenya ũmwe tu Ngai atũme Ephantus Njogu Mwaniki ndoe thimũ, waga kuoya thimũ tũgathiĩ next. Hello. Ephantus Njogu Mwaniki. Ĩ, ũcio nĩ Ephantus. Wĩ mwega? Niĩ njagĩrĩte. Wĩ kũ? Ndĩ mwena wa Laikipia haha ndetagwo Gofet. Ĩ Gobeti? Ĩ, Gofet Laikipia. Rĩu rĩ, Ĩ. nũ yamenya nũ ũragũtinda kũria ciũria? Ah, ndaigua mũgambo ũcio. Wow. Marinyari. Kana nĩ ũrerorera TV-inĩ kana nĩ gũthikĩrĩria? Ndĩrekwĩrorera haha Kameme nĩkuo ndĩrathikĩrĩria haha ũguo. Rĩu rĩ, nĩ ũra imagine nĩkĩ ndakũhũrĩra thimũ? Eh, no ngorwo ngĩciria tondũ nĩ ngũkinyĩte gwĩ paybill ũkũgwete ĩno ya 499978. Ĩ, nĩ nginyĩte. Ũkwendaga atĩa na mbia? Eh, niĩ ngoragwo na gĩthĩi mwena ũyũ. Rĩu nĩ ngwenda kũgũra gĩthĩi kĩrĩa modern gĩa thaa ici nginya gĩa gũkonyora mũtu wa number one. Kiumaga atĩa? Ĩ, kiumaga kĩndũ 280,000 hau. Ĩ ĩ. Okay, no hote kũrora message tondũ he message ĩgũka ya mbere ya 150 ona ĩyo ĩngĩ ya delay rĩ, no ĩgũka ta no hote kũrora. Ĩ, no hote kũrora. Reke ndore o rĩu. Ĩ he. Ai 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 ai, Ngai arogocwo rũcinĩ. Amen. Mũthenya ũmwe atĩ tũiguire rwĩmbo atĩ mũthenya ũmwe Ngai agwĩkĩre kĩũndũ. Nĩma nĩma, Ngai nĩ kwagĩra rũcinĩ rwega. Congratulations. Nĩ ũrĩ andũ? Ah, andũ ndĩ na family na ndĩ na mũtumia na twana twĩrĩ. Ĩĩ, no kamwe nĩ karacokire cukuru, rĩu ũyũ ũngĩ nĩwe wĩ gũkũ. Ngobiti ndĩrĩgĩũka kũrĩa mũtu. Ah, ĩ, ũrĩgĩũka ũkĩra handũ hetagwo Wĩthare. Rwĩthare. Ĩĩ. Koguo andũ a Ngobiti nĩ moĩ harĩa gĩthĩi gĩaku? Ĩĩ, nĩ makĩũĩ mũno mũno. Gĩtagwo atĩa? Etagwo Hanjogu. Hanjogu. Ĩĩ. Congratulations andũ a Ngobiti, mũnjandĩkĩre message mũnjĩre kana nĩ mũĩ kwa Njogu. All right, congratulations, 300,000 Ndatĩkia ngatho na mũrathimwo. Amen. All right, wendenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 49 9978 na mũndũ ũgwĩtwo Anastasia Mukami, onawe mbeca ciaku ciĩ thimũ-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Ann Njoki Kamau, congratulations. Twamba kũhe andũ atatũ tũcoke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Paybill number nĩ 49 9978. Ndĩna ageni me haha. Uu. No ngari niĩ reke ngwĩre, niĩ ngũiguaga kuma. Ĩĩ, no Ngai akĩrĩ o mwega. Rĩu rĩ, mũrĩega? Tũrĩega. Ũyũ nĩ wĩ mwega we nĩ mũkũrinũ kana? Ĩĩ. Jesu nĩ mũrĩithi. Wa ng'ondu ciake. Ĩĩ, tũngĩũka. Nĩguo wega ma. Ĩĩ. Kanyamũ gaka no ũhote gũkunĩka iniũrũ wega biũ. O nĩ ũguo. Ĩĩ, we wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Diana Wanjikũ. Diana Wanjikũ. Wanjeri. Kuma kũ? Kuma Murang'a County. Ĩĩ. Kangema Kanyinyainĩ nĩkuo gwitũ. Aya, we nawe wĩtagwo atĩa? Caroline Njeri. Caroline Njeri. Wĩ mwega? Wĩ mwega. Ũhoro waku? Ũhoro wakwa. Nawe umĩte kũ? Ona nĩ nyumĩte o Kanyinyainĩ. Ĩĩ. Kanyinyainĩ? Ĩĩ. Kanyinyainĩ wĩkaga atĩa? Kanyinyainĩ ndutaga mahuti o rĩrĩa ndĩona nĩ nduaga tũcani tũkiro ngona kĩndũ. Yeah. Ĩĩ. Haya. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ kwa nyina wao? Hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa? Kwa mũtumia ũgwĩtwo wa Kabuga. Wa Kabuga? All right. Rĩu ũyũ nũ? Ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa wĩtagwo Diana Wanjikũ. Diana Wanjikũ. Ĩĩ. Nĩ ndakena nĩ gũkĩmuona. Ĩĩ, koguo no ũrarĩmia. No ndĩrageragia. Ndũkamake. Gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Ĩĩ. Na Ngai nĩ agatũma mũthenya ũmwe tu maũndũ magacĩre. Rĩu koguo we nĩ ibarũa icio rĩu ta icio ndagũkorire nacio nĩ gũtua macani. Ndetirwo gathumu, ndetirwo Gathumu, tũkuo. ĩĩ. Ona rĩngĩ kwĩ hĩndĩ thiaga thoko rĩu wa Kabuga ũcio makanjohera tũnyanya ngendia. Ĩĩ, wa Kabuga nĩ ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Nake mũirĩtu waku ekaga atĩa? Mũirĩtu ũyũ wakwa onake arutagwo twĩbarũa tondũ nĩ ambire gũtiga cukuru. No rĩu nĩ areciria gũcoka. Athomaga kũ? Athomagĩra Gĩtũgũ primary, Gĩtũgũ secondary. Gĩtũgũ secondary. Ĩĩ. Ĩĩ. Atigĩire form K? 3. Form 3? Ĩĩ. No nĩ hinya wa mũhuko warehire thĩna. Yani mbeca ikaga. Kana nĩ gũtiga? No ciaga ona gũtuĩka angĩendire nĩ angĩathire na mbere no korwo no kũigua aiguire ndarahota. My sister. Okay. Ĩĩ. Koguo nĩ ũrenda gũcoka thukuru? Ĩĩ, niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ingiuga Manyarĩ ũngĩambĩrĩria, ũngĩnyita story book wambĩrĩrie gũthoma rĩ, ũnyite page 1 ũthome, ũrũge page 2 na page 3 rĩ, ũthiĩ page 5, ũthiĩ page 5 rĩ, ũgĩkinya hau gĩtirĩ na taste. Ma nĩguo. Nĩ tondũ wa gũkorwo waingatirwo ũkĩnina wiki, nĩ ũkũrigwo what are you doing then? Tondũ gĩtirĩ na cama tondũ ndũrarũmanĩrĩria ikinya gwa ikinya, ikinya gwa ikinya. Nĩ ndanyita. No waingatirwo nĩ mbeca kana nĩ kĩ? Okay. Ndekire ũguo ndĩ form 2. Nĩ ndona ta waheo kamaski no ngari ĩkĩra kau. Kau nĩ oversize. Ndĩrenda no ũkĩũrio gũcokia direct. Ĩĩ. Rĩu wambire kwamba gwĩkĩra pose ha? Okay. Wĩ form K? Ndĩ form 2 rĩ. Mwaka wothe tiga few days of term 1 rĩ. Ndiathomire. Sawa sawa, nĩ ndakũ understand. Nĩ ndanyita ona gĩtingĩ gĩa cama. Rĩu no nĩ fees kwaga. All right. Na thĩna ndũmenanagĩrwo. Githĩ tiguo? Nĩguo. Na Ngai nowe ũcokaga akakĩambararia andũ. Nĩguo. Rĩu rĩ, wendaga atĩa gũthoma kana wendaga kũruta biacara kana wendaga atĩa? Okay, niĩ ndethikĩrĩria rĩ, tondũ nĩ ndaikarire nja mũno rĩ, niĩ ndiũĩ ũndũ njiguaga ũnjagĩrĩire, tiga ndĩ thĩinĩ wa mabuku tondũ ona goals ciakwa ciothe ndĩcionagĩra mabuku-inĩ. Koguo no wende gũthoma? Ĩĩ. Aya, all right. Ta reke nyambe nengere rĩu rĩ, reke nengere Cynthia kibikibi no ngari. No ti kibikibi. Probox. Atĩrĩrĩ Njenga, ũroiga atĩa? Yes, hello. Cynthia? Nani? Yes, how are you? Niko poa. Yes. Mimi nakupigia naitwa Manyari kutoka Kameme FM. Umekuwa ukishiriki katika hao leo. Eti unasemaje? Nimesema mimi naitwa Manyari kutoka Kameme FM. Umekuwa ukishiriki katika hao leo. Yes. Mara ya mwisho kushiriki how low ni when? Ni leo. Leo. Umeweka bid gani? Nimeweka sikumbuki zote. Ukumbuki zote? Lakini kuna bid ulikuwa umeweka ya 686. Haya. Congratulations. Sasa Saturday. Eti? Congratulations. Saturday unakujia Probox, eh? Haya, utapigiwa simu utaelezewa. Sawa sawa. Okay, asante. Okay, sawa. Okay, twabe turiki abia makirera kuu. All right. Guku ni gwa Kameme kayo ka muingire gũthiĩ mwena ũrĩa. Rĩu rĩ, nĩ ndanyita rũgano rwaku, nawe rũgano rwaku nĩ tũrĩarie nawe tofauti. Koguo wewe ndagũthoma. Koguo kũngĩoneka namna no ũthome. Ona ndũngĩenda kũmenya na mĩaka. No nĩ mũndũ ona graduate athiĩte primary aka mĩaka 20. Nĩguo kuonia rũgano rwake. Maitũ, twana we tũigana? Twana ndĩ tũtano. No njikaraga na tũna. Tũtano? All right. Hena wa mbere etagwo? Wa mbere etagwo Felista Waithera. Waithera? Wa kerĩ nĩ ũrĩ mũirĩtu wĩtagwo? Wa kerĩ nĩ Diana. Diana. Diana Wanjikũ. Diana Wanjikũ. Ũyũ nĩwe wĩtagwo? Ũyũ nĩwe Diana. Diana Wanjikũ. Nĩ Grace Waigwe. Etagwo Gladys. Gladys Waigwe. Aikaraga kũ? Nĩ hĩndĩ arathire cukuru. Haya, ũcio ũngĩ? Etagwo Faith Wanjirũ. Faith Wanjirũ. Wanjirũ. Na kahĩĩ. Na kahĩĩ? Ka mũico rĩu? Ka mũico. Rĩu rĩ, Wanjĩra he kairĩtu getagwo Felista Waithera mũtaikaraga nako? Felista tũtiikaraga. Nĩko ka mbere? Kau nĩko ka mbere. Watwarire kũ? Kau nĩ ndaigĩte handũ etagwo Mũgoiri wa Gatara. Aha, atĩ Mũgoiri wa Gatara. Tũkĩhĩngĩcana na mũthuri. Nĩ kawaida. Ngiuma kũu kena mĩeri ta ĩtatũ. Rĩu ndakarera ndarera rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩa ũyũ na Waigwe rĩ, ũcio ũrathire secondary rĩ. Ngĩigua ta ndĩranoga niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩanyitire, ndarĩ ona tũmathĩna tũingĩ. Ũgĩciria ũtwarĩre ithe? Ngĩciria ndwarĩre ithe. Ndathiĩ rĩ, nĩ ndamenyaga kwĩ mũtumia na nĩ ndamenyaga gũtingĩkorwo gwĩ kwega. Ngĩthiĩ no kume mbara. No kume mbara. Ngĩkua ũyũ na kau kangĩ karĩ, Waigua kau karĩ kanini. Tũgĩthiĩ tũgĩgatiga hau nja tũgĩkera wona twathiĩ rĩ, gete baba. Baba wawe etagwo atĩa? Etagwo Kĩũrĩre. Kĩũrĩre? Kĩũrĩre? No Kĩũrĩre. Rĩu rĩ, Kĩũrĩre rĩ, Kĩũrĩre. Kĩũrĩre he rĩtwa rĩngĩ etagwo? Etagwo ithe waũ? Etagwo ithe wa Waithera. Niĩ ndiũĩ, no onokorwo mũtumia ũrĩa wahikire thutha rĩ, nĩ ahikĩte anga na twana twĩrĩ. Rĩu oigire getane baba. Wa kerĩ getane ũ? Baba. Niĩ ndamũrire etane baba. Na etana gwathire atĩa? Etana niĩ ndiũĩ, no nĩ ndacokire ngĩtuĩrĩrĩria. Nĩ ndatuĩrie na ngĩigua nĩ ahingũrĩirwo na magĩkoma. Baba wa Kĩũnũhe rĩ? Wa Kĩũrĩre. One Kĩũrĩre. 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 Baba wa Kĩũrĩre etagwo atĩa? Kamau. Kamau. Koguo nĩwe guka wa kana gaka. Nĩwe guka wa kana. Na Wanjĩra nĩ Mũgoiri wa Gatara, ĩ handũ hetagwo Maria-inĩ. Haya. Nĩ ndanyita ũrĩa ngwendaga kũigua. Rĩu rĩ, nowe mũciari wa aya? Nowe waciarĩte? Aca, ũcio nowe wa ndaumĩte nake kũu. Rĩu rĩ, ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kũũria. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ wacokire ũgathiĩ ũkĩrora mwana? No nĩ ndatwĩra twĩrĩrie tondũ ndieciragia no ndieciragia no makorwo matekũmwenda. Ngeciragia nĩ handũ ingĩthiĩ kũmũiya cukuru. Rĩu ndathiĩ rĩ, ngĩrwo mwana ona ndaikarire mũno manjetha manjaga rĩ, nĩ atwarirwo children's home. Ĩrĩa ũtoĩ nĩ ĩrĩkũ? Ĩrĩa itoĩ nĩ ĩrĩkũ. Rĩu ũkĩambĩrĩria kũmaka? Rĩu ũgĩtũrĩte ũguo? Ngĩtũrĩte ũguo. Rĩu rĩ, mwana rĩ, we mũndũ gwĩtwo atĩa ũyũ? Wanjikũ? Niĩ. Wanjikũ? Yes. Rĩu rĩ, Ehe. your sister rĩ, no ũririkane ũrĩa ahanaga? Kana warĩ we warĩ kanini tiguo? Okay, ndarĩ kanini no nĩ ndirikanaga karĩ kairĩtu karĩa karĩ mbere yakwa, kairĩtu kairũ. Kairũ. Ĩĩ. Alright, nĩ nda so, nĩ wacokia kĩũria wega. No warĩ o kana kanini we. Ĩĩ, ndarĩ o kana kanini, though niĩ ndingiuga ndiamũĩ tondũ nĩ twathakĩte nake, tũ house course twekaga nake tũtanoka gũtigana. Ĩĩ. Rĩu we wendaga gũtuĩka kĩ tondũ ndaigua wĩ mũndũ bright mũno we? Okay, niĩ thĩinĩ wakwa rĩ, nĩ nyendaga gũtuĩka journalist na nĩ nyendaga gũtuĩka counselor. Alright. Haya, rĩu koguo nĩ ũgũkĩrĩa mabuku na nĩ wĩharĩirie kũngĩoneka. Ĩĩ, nĩ ndĩharĩirie. Alright. Rĩu rĩ, mũikare oro ũguo, tũkĩmenya nĩ atĩa we ũratwĩrorera gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũguo nĩguo gũkĩhana na tũthiĩte oro wega na ing'otore no tũrathiĩ na gũciheana. We nĩwe wetereirwo wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 499978, 499978, account name Kameme, ha amount wĩkĩre ciringi 20. Rĩrĩa gũkũririkania rita rĩa mũico ũhoro wĩgiĩ West Hill, na West Hill mena plot kũrĩa mwena wa Athi Juja Farm na kĩndũ gĩgwĩtwo 50 by 100, 399,000. Ndĩrenda ũhũre namba ĩno 0722 200 100, 0722 0727 200 100. Alright. Alex Jamii Pishori Rais, muthuri etwo rĩu kĩũrĩre nĩ mwĩrĩgaine nake? Tũtiĩrĩgaine. Ĩĩ. He kĩũrĩre. Alright. Haya. Rĩu rĩ, koguo gũketagwo Kamau? Gũketagwo Kamau. Na Kamau nĩ ũiguaga kana no agĩtũire muoyo? Ndaiguire ta akuire. Kamau? Ĩĩ. Guka wa mwana ũyũ? Ĩĩ, guka wa mwana ndatũire. Kĩũrĩre nake? Kĩũrĩre anga arĩ oho. Kĩũrĩre, ĩĩ, kĩũrĩre nĩ njiguaga. Atangĩkorwo hihi akuĩte mwaka ũyũ na ndirona rĩ, mwaka ũcio ũngĩ arĩ ho. Mwaka ũcio ũngĩ arĩ ho. Nĩ mũranagĩria? Aca, tũtiaranagĩria. Nĩ ũrĩ wamũria kũrĩa atwarire mwana? Ĩĩ, kwĩ hĩndĩ ndathiĩte kwĩ headman wa nakũu kwao, ngĩmwĩra amũrie. Amũria. Enda ũikare ũndorete mwena ũyũ ũngĩ. Ndĩrenda nĩwe tũraria. Amũria rĩ, akiuga we nĩ akĩkiuga nĩ akĩoire mwana akĩmũtwara kahuro. Okay, sawa sawa, nĩ ndakĩnyita. Alright. Rĩu rĩ, my sister, ndĩrenda ũrũgame nĩguo tũgĩe na space. Okay. Nyina, rũgama. Nyita microphone ĩyo nĩ ũkũneana na hau. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ na tũthiĩte oro wega na tuma na rĩu nĩ ũhorereire my sister tondũ ndĩrenda kũhoya tũthiĩ. Ndĩrenda rĩrĩ. Na no ngari nĩ njenga mũtige na thimũ thiĩ harĩa tondũ nĩ ũgũteithia no ngari ũrũgame hau. Ndũkamake rĩu, ũguo nĩguo gũthiaga ũhoro wa gĩũka rĩu rĩu rĩ sawa. Amba ũtige kũrĩ kana wambe ume hanini rĩu ningĩ aca wĩyũmie wĩyũmie. Ndũkeyũmie. Rĩu rĩ ndĩrenda rĩrĩ ndĩrenda wĩyũmie tondũ he kaũndũ ndĩrenda wĩke. Please, he kaũndũ ndĩrenda wĩke. Nĩ ũranyona? Ndũkĩndore. Unjiraga wethaga andu anyu ithe tiguo wethaga u nau Mami witũ, baba witũ na ciana citũ. Mamu wanyu etagwo atia? Karo Njeri. Karo Njeri. He sister yaku etagwo atia? Grace Waigue. Ni acokie kiria mask. Grace cokia ma. Grace Waigue. Na ũngĩ etagwo atia ni? Wanjikũ. Wanjikũ. Toria mũirĩtu ũyũ wĩ haha etagwo atia? Njĩtagwo Diana Wanjikũ. Haya ta mũrie ũyũ nũ? Toria Wanjikũ. Ũyũ nĩ mamu witũ etagwo Caroline Njeri. Ũyũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na mũirĩtu ũcio ngwĩciria nĩ ekũnindi kĩndũ gĩtagwo intensive counseling. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai akoragwo aharĩrĩirie na gũkũ nĩ kwa njanjo na matikuma ndũkũreke moime. Okay, reke ikare hau gĩtĩ-inĩ. Wanjikũ, now this is your sister. Wanjĩra karĩ kairũ, karĩ kairũ nĩgo kau. Ndanaimagara ngagacarie kũrĩa twaikaraga, ngĩũrĩrĩria kũrĩa guothe twanaikara kahatia na mũkũbũ kũrĩa guothe twanaheo nyũmba, no ndirĩ handũ ndakonire. Na kũrĩa guothe ndathire kũũrĩrĩria ndathiaga ngerwo nĩ twamoĩ no tũtiũĩ kũrĩa gatũraga. Rĩu kana kanyu rĩ gatwarirwo children's home kũu nĩkuo gatũrĩte na rĩu thaa ici karaikara kwene gwa kũheo o Murang'a tondũ gatiũĩ kwao. Rĩu oĩkaine ndarĩ andũ ao, no ndĩrenda ũmwĩre nĩ arĩ andũ ao. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ anyu, ndanagũcaria mũno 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 na ndirĩ handũ ndakuonire, no nĩ ngũkenera Ngai ũmũthĩ nĩ gũkorwo nĩ ndagomana nawe sister yakwa. All right, all right. Kũu nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na ũguo nĩguo gũkĩhana na maya nĩ maũndũ maritũ na no maũndũ we maritũ no Ngai akĩrĩ oro mwega, no Ngai witũ akĩrĩ oro mwega. Na we mwene ing'otore ndĩrenda tu gũkũririkania tondũ ndĩrenda gũthiĩ na mbeca ciaku.